Thikũ nini thutha wa arutwo kũhũndũka mĩciĩ ihurũka-inĩ rĩa ihinda inini, aciari marĩ mĩtũkĩ-inĩ ya gũkundia ciana ciao ũtarani wĩgiĩ mĩgendere mĩega matanacoka cukuru, ciugo ciao ikioneka gũkua ũritũ mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ. Kumeongezeka mambo ya watoto kuchoma mashule, mambo ya indiscipline kwa mashule. Gavana wa Narok Samuel Ole Tunai orĩtie arutwo gwĩtĩkĩra kwĩhotha rĩu marathoma nĩguo kũhonokia ũtũũro wao wa rũciũ na kwaũra aciari mũrigo ũrĩa mamakuithĩtie wa kũrĩha ngarama cia thukuru iria manangĩte. Tumesikia juzi waziri wa elimu akisema kwamba watoto wakichoma shule, gharama ya kujenga tena hiyo shule ni wazazi, sio serikali. Tunai nĩorĩtie aciari moe mweke ũyũ arutwo marĩ rũtha rũnini kwaranĩria na ciana ciao. Kwa hivyo kwa sasa, kwa sababu watoto wako hapa, nataka niombe wazazi wazungumze na watoto ili wakirudi shule wawe na nidhamu, warudi wasiende na wachome mashule. Hakĩrĩ ũguo, atongoria na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩmorĩtio kũnyitanĩra nĩguo kũrehe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Tunai arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Elkeregarian na Iregire Enkare kaunti-inĩ ya Narok. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.